Umuthi turakũngũĩra thigũkũ ya ngoro thingu ya Maria. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Macakaya 2 Kamarika 2 ga-10 nginya ga-14 ga-18 nginya ga-19. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Mwathani nĩ anangĩte matũũra mothe ma Juda atarĩ na tha ona hanini. Ningĩ nĩ amomoranĩtie nyũmba cia kwĩgitĩra cia Juda arĩ na marũrũ maingĩ. Nĩ aconorithĩtie ũthamaki na anene aguo. Athuri a itũũra rĩa Zayuni maikarĩte thĩ methikĩire, meitĩrĩirie mũhu mũtwe na makehumba nguo cia makũnia. Airĩtu a itũũra rĩa Jerusalemu maikarĩte mainamĩtie mĩtwe. Maitho makwa nĩ manogetio nĩ kũrĩra, nayo ngoro yakwa ĩrĩ na ruo. Ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha tondũ andũ akwa nĩ manangĩtwo. Ciana na ngenge iraringĩkĩra o kũu njĩra-inĩ cia itũũra. Irarĩrĩra manyina, ikĩmoragia gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Iraringĩkĩra kũu njĩra-inĩ cia itũũra o ta andũ atihangie. Irakua o kahora, irĩ o moko-inĩ ma manyina. Jerusalemu ngũgwĩkĩra atĩa? Ingĩkũhanania naũ? Zayuni ingĩkũgerekania naũ nĩguo ngũhorerie? Mwanangĩko waku nĩ mũingĩ o ta maĩ ma iria, na ndũrĩ na mwĩhoko ona atĩa. Anabii aku makuoneire o cioneki cia maheni na cia tũhũ. Matiakũmenyithirie mahĩtia maku nĩguo ũhere ndũgatwarwo ithamĩrio-inĩ. Makũhete o ndũmĩrĩri cia maheni na cia gũkũhĩtithia. Jerusalemu, thingo ciaku nĩ ikaĩre Mwathani. Maithori maku nĩ manyũrũrũke o ta rũũĩ ũtukũ na mũthenya. Rĩra ũtegũtigithĩria na ndũkanoge. Ũkĩraga ũtukũ kaingĩ kaingĩ ũgakaĩra Mwathani. Mũitũrũragĩre ngoro yaku o ta maĩ, mũkayagĩre aiguĩre ciana ciaku tha, tondũ iraringĩkĩra njĩra-inĩ ciothe nĩ ũrĩa ihũtĩte. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 74 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Ũgũtũũra ũrakarĩire andũ aku kĩũmbe nginya tene na tene. Ririkana andũ aku arĩa wethurĩire kuma o tene, arĩa wakũũrire ũkombo-inĩ matuĩke mũhĩrĩga waku kĩũmbe. Ririkana kĩrĩma gĩa Zayuni, kĩrĩa hĩndĩ ĩmwe kĩarĩ gĩikaro gĩaku. Icokia: Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Thiĩra igũrũ wa mwanangĩko ũyũ wothe. Kĩrĩa gĩothe kĩrĩ hekarũ-inĩ nĩ gĩgĩthũkangĩtio nĩ thũ citũ. Thũ ciaku nĩ kugĩrĩria iroigĩrĩria hekarũ-inĩ, ikĩrũhagia, ihandĩte bendera ciacio kũu cionania ũrĩa ihotanĩte. Mahana ta atemi a mĩtĩ, magĩtema mĩtĩ na mathanwa. Icokia: Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Moinangĩte buremu ciothe iria ithondeketwo wega mũno na mbaũ, na mathanwa mao na ibũi ciao. Mamomoranĩtie hekarũ yaku na makamĩcina na mwaki. Handũ harĩa we ũthathayagĩrio nĩ kũhathahia mahathahĩtie. Icokia: Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Ririkana kĩrĩkanĩro kĩrĩa warĩkanĩire na ithuĩ, nĩ gũkorwo bũrũri wothe kũrĩa kwĩna nduma kũiyũire haro. Ndũkareke arĩa mahinyĩrĩirio maconorithio, reke arĩa athĩni na arĩa mabataire makũgocage. Icokia: Mwathani ndũkariganĩrwo nĩ andũ aku arĩa manyarirĩtwo. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Mariamu agĩikara akĩririkanaga maũndũ macio mothe na akĩmeciragia na ngoro. Haleluya, haleluya.
Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 2:41 nginya 51. O mwaka aciari a Yesu nĩ mathiaga Jerusalemu gũkũngũĩra thigũkũ ya Bathaka. Yesu arĩkia kũhingia mĩaka 12 nĩ mathire nake Jerusalemu o ta ũrĩa mamenyerete gwĩka. Rĩrĩa Bathaka yathirire, makĩambĩrĩria rũgendo rwao rwa kũinũka, no kamwana kau ti Yesu gagĩtigwo Jerusalemu. Aciari ake matiamenyire ũndũ ũcio, meciragia arĩ o gĩkundi-inĩ kĩa andũ a kwao. Na rĩrĩ, mathiĩte rũgendo rwa mũthenya mũgima, nĩrĩo maambĩrĩirie kũmũcaria gatagatĩ-inĩ ka andũ ao na arata. Rĩrĩa mamwagire biũ, magĩcoka kinya Jerusalemu o makĩmũcaragia. Thutha wa mĩthenya 3 nĩguo mamuonire hekarũ-inĩ aikarĩte thĩ hamwe na arutani a Ayahudi, amathikĩrĩirie akĩmoragia ciũria. Andũ othe arĩa mamũthikĩrĩirie nĩ magegaga nĩ ũndũ wa ũũgĩ wa macokio make. Rĩrĩa aciari ake mamuonire makĩmaka, nake nyina akĩmũũria atĩrĩ, "Mũriũ, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtwĩke ũũ? Niĩ na thoguo tũkoretwo na kĩeha mũno tũgĩgũcaria." Nake Yesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, "Nĩ kĩĩ kĩratũma mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Awa?" No rĩrĩ, nyina na ithe matiamenyire ũrĩa amacokeirie. Nake Yesu agĩgĩcoka nao Nazarethu na nĩamathikagĩra. Nake nyina no aigaga maũndũ macio mothe ngoro-inĩ yake. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ithuothe twĩtĩtwo tũtũũre ũtũũro wa ũthingu, na ngoro citũ ciyũre ũthingu, na nĩguo tũgatũũra ũtũũro wa gũkenia Ngai. Na ngoro thingu nĩ ngoro ĩrĩa ĩthikagĩrĩria uuge wa Ngai, ĩkawamũkĩra na gĩkeno na wĩtĩkia, ĩkaũthugunda na ĩkawathĩkĩra. Na tũgĩkũngũĩra thigũkũ ĩno ya ngoro thingu ya Maria, tũraririkanio atĩ tũigage ngoro citũ ciĩna ũthingu, nĩguo Yesu Kristo akonaga ũikaro kuo, na nĩguo atũteithagie kũgĩa na ngoro ta yake, na nĩ ngoro ya wendo. Nĩ tũhoe. Nĩndakũgeithia Maria, mũiyũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, wĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu ũciari wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, ũtũhoere ithuĩ ehia, rĩu na ihinda rĩa gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma
o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o muthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.